Nirakoire murata na muthikiriria ore garoma na mwathani ogocio ni kaida kangi kega ona kamweke kangi Ngai witũ atũhe nigetha twaranirie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai tũgĩthiĩ na mbere kũrora thimu itũ ya mwaka ũyũ mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩra no mũthĩ nĩ tũrenda kũrora basis ya kũiyũrĩrĩra nĩ maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa maandĩko matuonagia atĩ Ngai ena mũbango wa mĩtũrĩre ya ciana ciake ĩiyũrĩrĩre the road to overflow barabara ĩyo rĩ kana foundation ya overflow rĩ nĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa maandĩko tondũ nĩ mũbango wa Ngai gũtũiyũrĩrĩra nĩ ndita yake gũtũiyũrĩrĩria no nĩ ndĩramenya no wende kũhoya ũkĩmenyaga ti itherũ nĩ mũbango wa Ngai ũiyũrĩrĩre no ũkĩmenyaga atĩ Ngai nĩ willing gũtũma ũiyũrĩrĩre maita maingĩ tũtikoragwo twĩna thĩna na gwĩtĩkia ũrĩa Ngai angĩka no kĩũria kĩrĩa twĩyũragia nĩ atĩrĩrĩ will he do it nĩ tũĩ Ngai nĩ ahonagia no rĩu no nginya woe that genuine faith ũmĩ-apply thĩinĩ wa situation yaku na wĩtĩkie Ngai nĩ egũkũhonia na nĩkĩo mũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na kũna macio ici nĩ ciugo ciahũthĩrirwo nĩ mwathani Jesũ akĩarĩria arũmĩrĩri ake nĩ kũrĩa Johana 10 mũrainĩ wa 10 maandĩko maugaga atĩrĩrĩ na ndĩramenya nĩ maandĩko tũĩ mũno mũici okaga tu nigetha aiye na orage na anage ucio nĩ wĩra wa mũici okaga nigetha akete aiye orage na anage no niĩ njũkĩte nĩguo mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna na gĩthũngũ yuaga I have come that you may have life in abundance na nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ muoyo hihi na nĩ kũrĩ muoyo kũna kũgĩa na muoyo in abundance kana kũgĩa na muoyo kũna rĩ nĩ atĩa no ũthiĩ through life tũrĩ struggleaga tũrĩ ũrĩraga tũrĩ ũcakayaga kũu ti kũgĩa na muoyo kũna no go through life ũrekereirie mĩrigo yaku yothe kũrĩ mwathani Jesũ ũthiĩ ũkĩenjoyaga ũgĩkenaga ũkiugaga mũtũrĩre nĩ kĩrathimo na ũgĩe na muoyo kũna tondũ desire ya Ngai to gũkũhe muoyo nĩ gũkũhe muoyo ũrĩa ũraenjoy nĩ harĩ ciugo Musa erire ciana ciarĩ akĩmera atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩwe gĩkeno kĩa muoyo wanyu he is the joy of your days no ũgĩe na mũtũrĩre no ũgĩe na birthday no ũgĩe na mwaka no reke njuge kĩrĩa kĩdeterminaga quality ya mũtũrĩre waku nĩ the fullness of life kana nĩ gĩkeno na maũndũ mega marĩa mahanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na my brother my sister ona tũgĩthiĩ na mbere mweri ũyũ wa February nĩ ndĩrenda ũmenye mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ desire ya Ngai ũgĩe na muoyo kũna nĩ desire ya Ngai to survive no thrive no amenya nĩ maita maingĩ nĩ tugaga ithuĩ nĩ survivors mũbango wa Ngai tikĩrĩa tutuĩke survivor mũbango wa Ngai nĩ thrive kana ũgacĩre ũthereme ũtige gũtuĩka survivor ũtuĩke driver ũcio nĩ mũbango wa Ngai mũbango wa Ngai ti kũhacũ atĩ kĩrĩa ũrarĩ ũmũthĩ nĩ kĩrĩa ũthũkũmĩire ũratũra kĩrĩa tugaga na gĩthũngũ from hard to mouth mũbango wa Ngai ti ũtũre ũstruggleaga ũtũre wĩkaga mũbango wa Ngai nĩ akũrathime na gũtuĩkĩra thimo noguo nĩguo Ngai erire Ibrahimu akĩmwĩra Ibrahimu hagũkũrathima ndũkagĩe na nganja nĩ ngakũrathima na to ũguo ngakũrathima na ngũtuĩkĩra thimo Ngai endaga gũkũrathima na andũ angĩ marathimwo through you no ũcio ndũngĩhappen maũndũ macio matingĩhappen angĩkorwo wĩra waku nĩ gũstruggle angĩkorwo wĩra waku nĩ kũhacũ angĩkorwo tũraga from hard to mouth Ngai nĩ endaga ũgakĩgĩa na kanyamũ harĩa wĩna kangĩ harĩa nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ to relationship na mũndũ ũcio twende na mũbuto kana thikati no nĩ relationship ũkũenjoy nĩ relationship wakinya mwisho wayo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩrĩa ũgakinya mwisho wĩra mwathani you have given me a wonderful marriage nĩ wahe relationship ya bata to arata mwathani nĩ wahe arata value adding friends ũcio ararĩ mũrata wa bata na mũrata wa goro because desire ya Ngai nĩ to thrive desire ya Ngai nĩ tũgĩe na muoyo kũna you enjoy ugakinya handũ no menya handũ maandĩko maigaga atĩ nake agĩtũra kinya kĩigania ugatũra kinya ũkaigua nĩ waigania reke ngwĩre my brother na my sister desire ya Ngai nĩ overflow thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ti go through life
tari higa uigĩrĩirwo, tari mathina uigĩrĩirwo, tari moritu ũromĩrĩria mũbango wa Ngai, nĩ ũthiĩ through life mũndũ wĩna hinya, mũndũ ra enjoy, atĩ ona gĩkinya mwisho waku araika nĩ makaiga ũyũ nĩ mũndũ enjoyete mũtũrĩre. That is God's desire and plan for you. Na rĩkorwo Ngai atũteithia to embrace mũtũrĩre kũna ũrĩa Jesũ okire nĩgetha tũgĩe naguo. Niĩ njũkĩte nĩ Jesũ arauga ũguo nĩgetha magĩe na muoyo na magĩe naguo kũna. My brother, my sister, wĩna muoyo kũna. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho ira mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ mũbango waku nĩ ciana ciaku igĩe na muoyo na igĩe naguo kũna. Ti mũbango waku tũtũre tũstruggle-aga, tũtũre tũrĩraga na tũcakayaga tũgĩthiĩ mũtũrĩre, no nĩ tu enjoy mũtũrĩre ũyũ, tũgĩe na gĩkeno tũgĩtwarana na Ngai witũ. Na nĩkĩo tũrakwĩhoka atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũtũiyũrĩrĩria na nĩgetha tuone muoyo kũna ũrĩa Jesũ wokire nĩgetha tũgĩe naguo. Ririkana my brother na my sister, thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera tũngana namo no mahe muoyo kũna. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ twohaya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũndũ waku gũcia time yaku naniĩ, kwĩrorera, kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Message ciaku Ngai akũrathime nĩ ũndũ wacio, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo, tindia thayũ na Ngai akũhe muoyo na ũgĩe naguo kũna. Asante sana, rathimo.